na iwathuri mwe wone athuri ake mena mathina ri tutie gucamba ya athuri ari angi ndoni social media muthuri ake horo na atumia marahorire jamba ngie chati ra kugo na athuri me hau muga inda na athuri kama kwanja kinya oya bia kuhorwo gathuri kama karatangaza kiria move yo alright Tonyite ya athuri ari angi ndakorire ndie muthuri akinyetwo biko ngai ho ana akenya father oera nie dio biko hoera oyo die ganda bere ya kuhoera nyamba itika modo ngori agika na tamura kiro de mukario nikandika don githiko ya mutimia wacho na ni wachwa mohora mutimia wachwa na kwa hindi yo muthuri ahoretwo ndore bithamo ciacho muthenya ucio muthuri akihorwa ine tondo ndaki akije mutimia oge gethi cia thayo amoge na interest amoge iria kete yogu kada rumio Ake husia ekotera athuri motikano ya bara atumia adota mondo mochina hakiri kyo ngemweka ama ito matire fujo na nikyo kinya maondo mao ni undu hara maumete andu aya ora mama igire magotoroguo aya ni athuri aria hindi atumia mangae gecanire athuri aba magaragia ng'ombe magathi kureithia matingoire guoko marige mutumia itare mare kwa thiko yo muthi mutumia kaondo kanini no ruhi tukona atumia nini ya miaka minini men magao magwekirwo urigo gwathire atia tondu aringiro na rugeo magao magiganda ari athuri amwe kubanga maundu mao ati athuri angenyitire mbia ciake aokana kina bahasha by the way andu aingi mambia kurihwo na cheki kana mambia kurihwo na vengi thutha uyu maingi mari hagwo na cash okana cio kamba kumenya niki gutari omothe twira athuri amwe anyitire mushara wake ndangiona mweka ngori mutumia niki gutari tondu kuringana nake ucio no akiare wika no akinya muci ni agwetirio na ndithirire ni athuri thina mukuria mutire mwaona tondu atumia ni empowered na ndikora mwecimu akani tondu ndeigire mwena muswado ucio mwathi kuria yala you think of that thing here obo witu athuri no megero kagina no karorwo ikatigwo tondu athuri matwikire juaji muno atumia ni empowered ako muthuri no gothoko maruna kendo giaku aya mage kendo kiao no karumirwo no kaigyo kiugo athuri ani moithirio yo nikyo amba mutimia wake he matuko macio bia cia vivi bia cia kina ogo mari athuri abata na ndreda kiria tutoga ha muthuri uyu omothe mundu wothe aidoke nakio nitukaigua ndi agira mucie agithia githoma agitwa githomithia na araritaya na nikuri kaundu ka mwanya ka muthuri uyu njuri hindi iria arari mugandu mwiri mutumia akana mutigaga mari na story tande mahikania neguo orodi de naguo mari ya story tande megande omothe neke gwira maraikanio omothe rocio mutumia agiye kunango agiakaina wiki ni urekwa omothe rocio gakamano tondu uyanetio ndairegande nitienda othi ni ihenya ngikondirathi kugatika bila ndithie mathaa mangwe ona kama ecererwo na tugaina ndera inyuĩ na njĩra Simon ri ohone gwĩka ndĩa ohone gũkũha ndĩrona magai nĩtũkwenda tũrĩ athuri aya ati athuri aya nginya nĩ moĩ they knew how to keep their homes mĩciĩ mĩingĩ na njĩra ya mũthuri ndũmenyeka nĩ mwĩhumbĩre mũndũ ndamenyeka nĩ mwĩhumbĩre amenyeka nĩ maũndũ marĩa atiga kana maũndũ marĩa areka na nĩkĩo nginya twĩthĩ gĩthomo kĩa mbere twaigua atĩrĩrĩ maitũ na ciana ciaku mũririkana make Ngai nĩ arokaga kũmũrora Ngai nĩ arokaga kũmũgetia Ngai nĩ arĩmũrehaga kĩrĩa gĩothe mũrabatara andũ othe nĩ marema no marema kũmwĩka ũguo Isaia na andũ a Isiraeli ũguo tondũ nĩ makinyĩte handũ mahata mwĩhoko nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magereire maũndũ marĩa ithe witũ arekĩte mũciĩ ũcio ciana icio athomithĩtie kũiga mũciĩ wake wega maũndũ ma kanitha ndatigwo na thutha ona arĩ mũrwaru nĩ oragia maũndũ make nĩ makinyĩte ha maũndũ macio nĩ ũũgĩ mũiganu atĩ maitũ twahikĩte kũndũ kũũru wahikĩte kũrĩa kwagĩrĩire ũmũthĩ atumia aingĩ menyaga mena thĩna hĩndĩ ya mahoya ma kĩrĩndĩ
agere ndio makana ndio menya oya mutima toa meci akara muthura akiari kamwiko na kana haria kobu todo ni muthuri neguo no kurigana nake ona mutimi ucio na taikire gitunguru gutire ni maitho make bate mama ithori athinde ni kia mugonda na kia mucii nikio ona atumia ingi umuthi mena mathina ma miri magathima murimu ekaga ni tondu riri kiria ki nyumba na kingimwe mwako wa gutura ri hatiri no uyu ni amwenda mwako wa gutura na nikio Ngai ucio wa muoya no nginya iyuri thenya riu okai kumurora na okai kumuninira kieha oguo akire thiini wa kana thiini wa mucio wa 9 hindi athira ikora kana gathikagwo na twaigua wega muno ati hindi iria akorire andu mageni mathiko akiona andu makirira twambe tumenye 9 ne kuga atia 9 ne kuga itora ria gikeno no ni kwagia murimo asori gikuo na no nginya kiango kale kia murimo na ni akora andu maragirika nita mundu akorwo etetwo rekera ringi oyo ritwa ta Jackma Kamau wadirio guo no ndo Jackma Kamau ndakora muko waku ngeina manio no umire boni mwe boni chakawa wewe ndio katika boni no ritwa yaku na kila wewe ngakizia kanda ithatwara na hivyo nina nginya aciari ukea mwana ritwa oya mwana ritwa ono ri hoere kiu wa muhe agatuika wa kuringitha na gana ritwa yetagwo Musa na nikio nani de Musa nikio de muringagia iria-ini ria mehia reka atiguo by the way check your name I got to go Johnstone na mutimia aku akabakagio kaira eria stone ihiga itigera nya kumagio ko kwedi ya we oguga ndabere kwa Yesu umana ndiriri Yesu ni akola muci ucio na akora kondo kurariwo no ritwa riri 9 na kila kirathi na mbere kondo kohure itatwarana na niko Kristo we mwene apira akira mutimia oyo tiga kurira choka thini wa kauregi ate mutimia oyo ri ari na kana kautu na ari mutimia wa ndigwa oguo ni kuuga ona akathie ri mwana onge kugia ndu hinya na mari mwana wake wa kahii thini wa Kiyahudi muciari angĩakuĩrĩirwo nĩ mwana wa kahĩĩ nĩ atuagwo mũndũ wa tũhũ ona akagerwo gĩtĩo ona nginya nĩ atahagwo. By the way mwana ũcio kana mũndũ arĩkia gũkua ona atarĩ mũthike agayagwo nĩ andũ atathikĩtwo no Yesu nĩoka na akaũndũ mararĩra akĩnyitĩra ndũkũ akĩra mwanake ũyũ ũkĩra nderwo mwanake ũyũ rũgama erwo ũkĩra oguo nĩ kuga mũndũ arĩ gũkĩra thiaga na mbere na maũndũ marĩa magĩrĩirwo magĩkwo nĩ andũ mwana arĩkia gũkĩra rĩ twaigua nĩ kwariaririe no gũtirĩ mũndũ ũĩ aririe akiuga atĩa no kũringana na taũria maandĩko macio kwĩrĩkanaga hĩndĩ ĩrĩa okĩrire ũguo rĩ onire andũ arĩa othe mamũthiũrũrũkĩirie akĩambia gwĩtĩria nyina indo iria atunyĩtwo mwanake ũyũ akua tondũ mũtumia wa ndigwa ndarĩ kĩndũ agayaga ũguo nĩ onire Kamau na igoti rĩake akĩmwĩra Kama na igoti rĩau akĩona nyina wa kũhĩngwo na ngambudi ciake wa kũhĩngwo na ngambudi ciao akiona mutimia wa ndabuliwe kula nyina thiaga na wigi ya nyina akibura mukuru na wigi yagu azoka kera muthuma itora ule nginya wage hindi wa thoni wa nyina ehubete mubuto aithe na mugana wega akibura muthe na mubuto wau ambiriria gwetiria nyina indo ciake maitu na muci waku gikuo getigo makira kike anyu twekeno kiurire Yesu ni akwera muci wanyu to muci wanyu ni nai niengi ni muci wa gikena mbere muthu ahurukite oguo no muthe kiu kianyu kigo kiurujukite na nigikeno kia nigioka ndu wa mundu Ngai no akumweteria tondu Saitani nake ni akenaga muno hindi akuona muci gikeno kiurujuka gutie kindu gikura ni akariuka na ni njuyo ndu ona mbere hindi yo indo cianyu ciothe ni igucokanirira urumwe wanyu ni akumweteria tondu akwirie Ngai mwanake otie gweteria andu indo ciao tondu ni akuheria Kristo ni ahutio ni Kristo na Simon ni areketie kuhutio ni Kristo kerega zakiorete ni gigucoka kerege keno mutamwihoko nimit icio ciothe ni igucoka na nĩ twarekia ũguo rĩ tũririkanaga mũgambo oro ũmwe tu Yesu nĩwe njĩra na nĩwe muoyo no mbere ya ũkinya ũguo rĩ tũkĩũria ithuĩ athuri twĩ gũkũ ũmũthĩ njũkĩte kwarĩria athuri ũmũthĩ ũngĩhurũka rĩ Yesu no akũhutie wĩtĩria andũ gwaku indo iria ingĩkonya ihurunjũkĩte
tondu thino ina maundu marahapenio kamaka athuri aingi ona marahuruka ukona mutumia agia mwere na darari kando kurathi wagia ima riu hareke ngura gukuhiuha tondu ndonera kwaria ti friendly ni kuri athuri marahuruka ndamwira maitu na muthuru wake maraika ata meyuthi tondu marendanite tondu marika migambo yao kuri murimo kana kuri ugima na ndikwendaga kuri murimo na kuri ki mathiko ma ithe wake biro ha rugongo amarikuo ndamwiririo mothe ni meci meingira thuka niki ona andu magakinya ukoro-ini wao matakwaraniria andu magakinya ukoro-ini wao mena bunjo ni tondu ni kuri kindu kiorire na ngimera komo amariku ni mwarika ndamwirire ati andu marikio gikarania ni manoganagia ni maranogania hendra moikanagia ginya lollipop hendra matiko matende hendra baitu gutia lollipop kwa ile duty chagagwo particle marigana particle ari ya white na ya koro hana dawa egekera ithandu kundu dwanyenje mwamerigana na nejo rege me haha ni mahitanirie particle na dawa ya nyenje katiguo ukaitani okoro wato elekera wamenyani ti particle ikanua amari ya particle Mr. Maina kanwa particle akanagera metoka munya hanini uri okorigia ri akamenya mututu karu wathiaga adoni mathia ginya manywa geko kimwe ni madenete makalima mura matuko mara kabere na aringi mahotete kurikana kiondu kiu ona omothe ni maturagia kigo kia wega omothe kwena thina tondu marakinya andu makanogania ukariganirwo ni kigwa no menya by the way ungithima oborezi mutumia yawe kwaine awe nego ina ere maborezi uguo nego ina ni kana murathimo mutigathikiria kiria mutigathikiria mugambo cigo ni kubuguna ni mukurathimo mutumia bakwarira ground mukurathimo no kai we doria bari bakiambiriria ona rikagia alaga mbere ona cio ni mukuire ona kuu ndete ng'ambacio tondu maundu maria onetio ni mundu amwitaga sweetheart kathiguo where does this love go undu ucio ndauturia muno ona buku ndirandika ya kwenda gutuiria wendo uria akambire uthiaga ku ni tondu gatagate-ini ri ni kugia gatari oru ni kugia mundu akamutimia aku hana na wajikana muthuri mutigetikire gutarwo oro atimia yanyu tondu ndamwethaga mwari andu ana tu hari Ngai hari we mutumia wa mucio hikitie na rwagi tondu andu aingi mathia aku hana utuku ariko na athuri aingi omothe ona mangire one rwagi matingia mariria dosi magire bari anake aingi matingia mariria wagicoka watarwo no watarwo mutumia abuti mwega watarwo mutumia ndagwikarĩrwo mutumia ndakunagenio na tumia thikũ icio no manegenia nĩ oge mũno gũtirĩ mutumia o aingĩ haro magwĩre gũtirĩ mutumia ona ũmwe ũtagũrĩte karĩmbiũ na igaga riko mũthia kanegena aya arĩkia kũnegena rĩ mutumia gathi riko agekĩra karĩmbiũ agekĩra nginya nokona flash disk agekĩra karwĩmbo aramenya biũ atĩ kambo ka mũthuri ũcio akaigua nĩ egwĩcokera akaida gacoro wa maitũ no thiĩ kũrĩa ũgũthiĩ kwenda hau ũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ onake akaina amwe na radio mũthuri akamenya norerwo kwanja mũthuri onageni mũtumia na ndũrĩkene mũhuko Ngai kama ũkendagana na ciringi kwa kũrugwo gĩkambĩ ngima na mahu ũkũmũnegenia acoke aruge gĩtheri na waru na mboga ciaku auta waru anengere mwana unengere utheri na mbo nikio na athuri ingi nginya kanitha-ini ukona meho no matire ho wiyuri mareire ki na nigetha maheo uguo ri magwikite atia endai atumia yanyu muthuri o ne njui maikaraga wato ndi naguo maracenjanagia ita mutumia wake aikara nini ungiaga muno uyu na ndangitigira athuri ingi matingĩikara ite njikara atumia ao negwetigira tondu kuringana na matecete atumia ao ni maretigira ati mutumia no athie kuogo muthuri aigirwo kindu gite-ini agethi gukira okira nakio andu athiaga to miaka yothe no muthuri wina thayo ndetigage
Ndetigagira tuikai atana athuri be kind to families atwathi wale wambie chiria kwa wake zizi kana kwa kule kongi wakiuma kule na wale ndio ndio kuna biaja wake zizi ndio roshu ukale ho na ni mani onake ginya wako mana igoti wana muhuri igoti ana huri igoti ya dhuti tobia je muhuko ndakwenda kwayana na kende mwire nigoga gotraire no kome na igoti olige kio tuko mutumia waku ucio kugiragia one bia mbere ya kuhurutira abe auge Kenya bejo ici cia ndunga igathigo big guys na nigogia mechi mingi trage twana tondu athuri ni makarire ginya no ciari matikwenda ndauga ndiko yakagenie ni hathara ndiko yani hathara ndiko nagakora na kurowe waya mwana ogi alele awachimu mutikwenda tondu rendo ai ho oreke ore wiki na ngage koire omothi ongikorwo ugo niguo hana ai muthuri hena kaundu kero cenjie be kind kira yothe wina kio uthukuma ni undu wa muci waku ikatigwo ndaitu ani kwenda ginya kwina athuri kaundu kangi gikeno kira na muthuri uyu giai athuri gitia kenu be happy you know na nikio thia kuona mere ya athuri bagithwo thikwo ni ndatigire guthi kuona mere tondu mura thiokora mwiri ona ugithi kuhucuka ni gwokura andu ake okay ai mundu mukeni maka ugau tondu ginya gukua akuira kujeta gudi ona mayo matinda hinga ukona ndo mochere magira kuhuca mekira maguru matinge gucheka tondu mundu muru hoya igai muno hindi okahuruka uhuruke kia biu tondu atiga maundu mega mundu hurukite huruka hingite maitho wega ona akoma gutani acainaga ona akuite kuya ngenoge akinya iro wa ngari matinge gate tondu maraka matie marathira manyuaga maguta ta thiboji be happy man na ona wake nari ni ukwa ginya gutuma tua omothi o family nyigira irarwo niki tondu athuri amwe ri ni maremirwo ni gutua matua matirahota na mutige gutitika maundu thini wa ngoro cianyu tondu athuri matire ngoro njarie na athuri makirega maundu mao muno ndenjira ndo ko na maita maigi kama heka kana very simple muthuri wakorwo rugihara na athuraku na tondu ni mara ko introduction hindi yogoni na nziro kuchebe ko mwabata na ni iramuria mwana ageka oguo muthanike ndari kana ndi moje acikura Canaan na maheni nezro kujengira nda aragia ikirege thini wa athuri na thirikari nekita wega tondu nginya mutingehirerio niko justice niko na kihoto yako ya athuri urahoa muthuri ukirite ndonga mutumia wa bahorire ndoni mara kemani tukia muiru tukeigua bu tutara na kemetheri oyo wa mutimurie tukeigua bu akija gutukaga mbere ndo ndegua ya na nje gada ndio ndiye mbere ni wewe akija horera thimu menyereke gwathi na mbere ndakorire ndiye muthuri akinyetwo biko ngai ho ana akija abatha oera niye ndio biko hoera oyo bie ganda mbere ya kuhoera nyamba itika mundu ngionderia ngika na ndamura kiro ndi mukario nikandika don ngirikunya mutimia wacho na ni wachwa muhoera mutimia wachwa na kwanza hindio muthuri ahoretwo ndore bithamo ciachwo muthenya ucio muthuri akihurwo hwaini tondu oneki akire mutimia onge ngethi cia thayo amweje na interest atemage iria kete ogu kathe rumio na nina konja akihurwo ndo ndo kama akije niki gothire muthuri kuhuragwo fana mwana ko inde akimuria niki gurare yake kata nyoka era igete nyumba ndakwenda kwaria ma aikoni urumagio ri Rakai tothomithanie kwa yoro ama akorwo ti kwega andũ aitũ tũkoiga nĩ kwega akorwo nĩ kwega andũ aitũ tũkoiga nĩ kwega tũkorwo wĩrĩga kũrĩa iyo norauga igua na atumia mainathi makirĩte tondũ athuri ngi nĩ arumie na matirenda kwaria nao marahũrwo tondũ wa kĩndũ kĩmwe orĩa wekirwo kĩongo nĩ mũtumia ũgĩkira
wejane rwendo botire rwendo aguthinekanio ndirathire nginya handu muthure thi kwaria gamo kia mwaki ndari gathomia mwaki muthure thi kwaria mutumia rungi hana cai akimurikaiga na mucoro wa break tumia muthure akuga noguo maitu ngimenya uyu hati speak out na inywa thuri mwewo ne athuri ake mena mathina ri tutie gucambaia athuri aria angi ndonire social media muthuri akihoro ni atumia marahorire njambagia jati rau kaigugo na athuri me hau muga inda na athuri kama kwanja kaginya urambia kuhorwo gathuri kama karatangaza kiria movie yo alright tonyite ya athuri aria angi twathi tukira mathina ma athuri aria angi twathi tukira hu ona nikio beni githa yoke thio tukomwe akeina athuri igwathire atia arome aitu mukiritũkwo ni atumia aitu na tumicene na mihahi ona atumia maracigua na arume atwenda kwira mutumia waku ni mukũrakaranetie ukamwira muthurigania kire aca nĩtũnyitanĩrei thũ ya mũthuri ndĩbatie kwa mũthuri ũrĩa ũngĩ ĩkatiga ũraitu na andũ maingĩ mamautaga njũragia andũ ngamoria kĩũria nĩ ngũria rĩngĩ no kwĩna ageni bata wa mũthuri reke ndĩmwĩre no bata mũno na rĩ ngũria ndoriaga rũgongo amarĩ kumakire na matarĩ kumacoki ũmũthĩ ũyũ athuri othe mangĩthama gũkũ Kenya athuri mathame ati Kenya kĩani gĩkĩ gitũ athuri mathame gũtigare o athuri kamwe karevi oke na atumia neri oke mwaka mũgima no ũkare ciana ngenge gũkũ haya ndoria kĩũria mwana Ngai memonyona wega mutore ni kwa tondu nende mwalimu nani ndamu hata kagecha discuss here among yourself haraka discuss yogore ndoria kĩũria gĩkĩ mũcokie athuri othe mangĩthamĩrio Khartoum kama thamĩrio kũrĩa gwĩtagwo Cairo Misri gũtigaria atumia theri na gathuri kamwe karevi piũ ucoke ũke mwaka ũmwe thutha ũcio no ũkore ciana ngenge haya andũ aĩ guoko igũrũ mũtigatigĩre inyagenda gaka mũndũ aĩ guoko igũrũ mũndũ aĩ haya nĩ wega very good haya mũndũ wa aca guoko igũrũ aca very good mũtigatigĩre ndũgetigĩre mwĩ mũndũ haya mũndũ ũtamenyaga kũrathiĩ guoko igũrũ ndamakĩria guoko aja ni ati nina moga menya muthuri no afa ona karevi no kare ciana ngenge kondo kuriku tondu kwera gũtirĩ kwara nini mahuria athuri me batoguo na ngiona inyuĩ atumia ngũmwĩra hĩndĩ ya ngoro wa athuri mũkenete mũno athuri amamenyererei mendei na mũtikamakĩthie muthuri akurema tiga nake kibiriti-inĩ kĩu kwaya this too sad tondu kuri atumia matwarĩra kĩhiko nĩ ũndũ wake akiuga he muthuri ũcio angĩhara aretagwo babatoni aretagwo mũriũ na nĩ muthuri wake enda mũriũ tondũ nĩangĩenda na inyuĩ athuri ndĩmwĩraga muthuri ũtarĩ kĩndũ mũhuko muthuri mũthĩni mũrata wake no nyina ũcio nĩguo ira tondu ona ũngĩreba nĩ ũĩ muthuri angĩreba biũ ena mbeca mũhuko mũtumia no mũgĩre nginya akombore ngari akĩenda no gathuri kaharu nĩ gathiĩ wenda mũndũ eringie ndĩrwa men work ono ngithi gwaku imoirio ri kuri kindu kia muhuko gwaku na ndikwinjira nginya athuri mukatonya mucii utari kangombe ga kaburi na kwe muthuri kwina hero hena gathina handu have your things to mutumia no nginya handu manyitwo nicio ire thiago njitagwo ngoma ciake ninyu mauga
no imuhuria ungikate. What will you do? Onya akabe wa brother adwaga neke wigite yero ke ngura baba niyo ndeithĩtie ndoi ndakwĩra ndeithĩtie kwĩro kwĩro. My friend, ndwere kagobe gakuendie karia na inyuĩ atumia mwĩtĩkĩre gũsupport athuri aya maitũ Ngai nĩagũkũrathima to mũthuri nginya arĩ mũrwaru ndũmira kwĩna ona roka kanitha niĩ ndamenyire thutha woka kanitha rĩ ũkamũtiga rĩngĩ na rĩngĩ briefly ũcio gacoka harĩ we athuri nĩ mararwara gũkũ andũ aitũ na ũthi mũndũ amoria njĩra ndarathiĩ kana mũthuri ũngĩ ndoko wathire kũrwario onaguo andũ mathire ũgokĩra ũhoro wa gũthira ndiakwaria mathiĩte owaina ũgĩra kũiya kũrĩ Ngai ndathiĩ kana mũthuri kũndikuga nĩ kũndĩ gũtuĩria ngĩthiĩ kana mũthuri mũtumia kĩnja baba wathire kũmũkora hau ndathiĩ wĩra makainĩngĩra nyũmba mũthuri ndakorire ehumbĩte niĩ ndamakire mũthuri athire atigania ati ehumbe nguo fathokia amũkĩrithie ndakorire ehumbĩte kamiso ka mũtumia kamiso niĩ ndiendete gwatia ndĩrenda kamiso hĩndĩ ĩyo nĩndiendi akoĩ ahumbĩte kamiso mũbuto wa ndigi niĩ ndamakire na mũtumia ũcio ũngĩ mwana thiĩ kwamũkĩra ite mũgate wa ngano na njohia ona kiamũkĩra ona nginya inama ũguo ũgeciria nĩwe auto igongona mwĩra Kristo nĩguo no kanua kau nĩko gathire geka mũthuri ngero na njĩra mĩonju mĩũru nĩko gathire karia ũru wa mũthuri wake ĩndĩ mwĩra andũ aitũ igũrũ nĩrĩkaria one day one time igũrũ nĩrĩgekande igũrũ nĩrĩkaria mũthuri eko nĩakũrema we umagara kandi gora itu ona ngari ngone horo kono beating ona kono nĩoneka nĩ ngũrũrĩ andikia mũndũ gaskirebo umaga no ndweke mũndũ ene ũru ĩkandi gora itu mũndũ ene ũru na nĩkĩo mũthĩ ũtũrona ciana na njĩra ciana cia bara ya mami wanyu nĩ mabanyu ndũkanaingĩrĩre tondũ ndwarĩa makĩhikania tokorwo nĩ marĩkanĩire Wambũi ahika nĩ ũkanyua rũhĩ rĩu rĩ Wambũi nĩ akĩhikire no nginya kĩrĩko gĩkĩande ũkona mwanyu rũhĩ chua ndũkarie tokorwo nĩ kĩrĩko kĩrĩkande ndũkanaingĩrĩre bara imwe ona mamu wanyu eke mabanyu nĩ mũũru ũkaririkanaga baba wanyu mamu wanyu matiĩtairwo metanĩtwo na nĩ ũndũ wa wendani no ti thaka na thakame nĩ nditũkĩra kĩ kĩra maĩ cokanĩriai maũndũ manyu tondũ kanitha ndĩngĩagĩra angĩkorwo mũciĩ timwe bũrũri ndũngĩagĩra angĩkorwo mũciĩ timwe ona ciana itingĩtherema mũciĩ ũtarĩ mwega ũndũ ũcio ũkũrĩ ithuothe twĩ haha rĩ tũtuĩke andũ ega na wega umaga na mũciĩ watu na hĩndĩ ya matega wega umaga na mũciĩ ngoro ikaraga na gĩkeno nginya hono kĩrĩma cia mbũgithie hayai unda maĩ twende ũngĩona nginya wega mũkũinwo waina rĩ wega nĩ ume na mũciĩ kandi gora itu kũrĩ andũ ega mũno na gũkũ nja no kwao nĩ kĩndũ kĩũru be good na ndĩcoke ndirikanaga kaũndũ kamwe andũ nĩ marane tondũ kwari nĩ gwĩka atĩa kwari nĩ kwendana mũthuri warwara tiga ũthiĩ ũragũra panadol thibitarĩ atumia ngĩonaga maita maingĩ nĩ matũraga kĩrathuri mũtumia ngĩrwara aigue mwĩti mwega ethita na nyoyo ũngĩ no athuri mathiaga kambĩ kwĩrorera ndũkambake nĩ kaco mũndũ watuĩre kaco athiaga akaruma mbata mũting'oe mbata ũguta mbata God hospital ũguo kwagĩ na andũ mamenyanĩrĩre ngĩthi mathiko mangĩda na rũgongo ngwĩciria athi gĩteria mathiko cio ndari nĩndonire ũrĩa andũ marathĩnĩka na tũtige kwacimaga rĩu niĩ mĩrĩu nĩ muonaga ndĩmĩkuaga na ngari nĩgetha nginya ndĩmĩkanco no imwe nĩ ya kiugo ngaiga tondũ nĩkĩo kĩahutia ndaringire mũrĩmo ũrĩa njũkĩire mũrĩmo ũyũ ũngĩ ngĩkuaga mwana karĩ mũrĩmu ngari thĩinĩ ambia kũrũgamia nĩ arĩu mehocaga mũno na nĩ marĩ ngoro njega mendaga tu kwendwo ndũngĩmena mũndũ ũcio tondũ ũguo hana thiĩ nake karũgendo ĩkaga tiguo rĩu twathiĩ nake aingĩranga athikirwo na nĩ wega marũgamia ngari magĩthiaga kũrĩra mũno nginya wĩngĩenda mabauti wa mathagu ndarũgama akĩngĩra ananga mbuti kĩroko
kiroko gya 6 7 ngethie mitha ena gambuti na ndoro mundu caraire ku na ina mutaro ucie ginya aina ngatia angeja gai kare father ni moya tungatiri yao kare father ginya ndabatithio ni father wetagwo father Romano nari muthungu we no iga hanini tini ndaiga kimani ni kewago angeja ndothi angeja te hige mwa hige mantoe thioguo ya rawa isha move iga wanero aja ndikeiga ngani ndio tugioka nginya mutu twakija kamuriko gake harakiata tukiambatirira angeja aya amufa utana nime angeja moko muhuko akiuta maembe baigana masa matatu maembe mari meri angeja ndori amaya ni undu njiteketie ndingiaregire tondu ni angionire haria tuthia kwendekera ndeka atia imane ndiaga ngejera akimathukia ngeja ndukora jaga nini akaja datima thambia no ndukuri wa uwe roga ina twende no ni guta kiria agwetwo ngihura riako wega akaja ngai gura kinyari kama ndogeje manya botoke daganya toka odoke abata akaja gana neiraga gaima neiraga ni hybrid tokera nudi wa jauti ya kama mtoto dai ya mida na bela mida mtusikiria mono tukapata akaja giga gani akaja ngimra de akaja de kaja korema ngimra ndo nebisho sai kere dekererie twapata kinya urogo akaja rufa mala ndo weka we dikanira na oho na wera dumio mero matwede ora twegedaka matwede ora twa gemenya mwabo shauga tijo hiraria nikira tumete akwa mutokire kande look at that aliga kenya ro dikwe kanda tiga kedo aya muko muko akota sigiza na kenya ro dio da kore ai yengo dio nde kanda kena grasigiza no na kimuradi mera wega haya ade kyo gori akeja nyume ya murango ora tonyeire ngura waga kiuma au maja akeja uwe kama itothi wega ujira ndwacho wega no were adumia matweke adoge na matwede adwegedede ngura sasa ya kurathime agia akeja goma nini wena 50 Kemoja kama ke ngori ojefre agejani ke kwa muja ya Yesu arama ndata nona choko ikaike ngada no biya kono aiga kiamba kemoja kama but the point was one yaje era adu matweke adoke timondo wala mwana wako moja wakagia timondo wote tona ale toka toke hogia hale mwago ngigweta aturirikania ati thine kwenda andu ona ngo kwenda kumwira tutwike ya ndwaiga mundu akuruma tigana akajo tigana guo arumani maruma na nigetha ocoke muhanane kandi gora itu andu ayu mayo nigetha oigwe muhanane na ni kuri andu marumanaga tondu kuri kindu enda kuma kuri we na niraga nakio magutwiragia no maguthiragia maundu-ini moru tondu marenda kiu wenda kio murie na waikarite thi arehagirwo gutie kindu giaki wenda waikara turo mwega utawira na wende aria othe mo rutaga wira nao andu mucio waku mende no coke wiyurie giki ndira kina haki na twari kiwika uguo ri turie ngai kaundu kamwe ngai tore hinya wa guthii na mbere ona family ino ngai amwe hinya na courage ya guthii na mbere ona kuhana ngai twamumiririe na ona mungiona gwati mbere ngai athutha akamwira please go on last week ndia muci witu lazima tuane maya tinaigua wega duke maya nikodwa maya nikone anywa njohi ni atigire duka nywa muratina utigujona duka ni muci tataigua wega duke muratu ni haro hanini kumata ginya area junction fa ino ya kutwathi na maya niko kumbe ale mure hani ndio na bichiria
Kutu azinani kwa wako wale. Tukiite ogwa tukija kwa antia Kenya. We. My son, my son. Kinya akabe juke. Kubia dia konywe ni dioi. Nako moni horo wakare jio toro, no reto magaga ya amuthegeria ndiwa mutorere-ini. No ni thiete ogwo ri. Ndikaite ogwo ri. Antitha igiri kinya ndaracoka ithato. Agioka emurigu muno. Agioka ri murigu ngima akija makeja we. My son, toinuke. Nakwenda mweri. Kenda koinuka. Tukinya ta thukuru-ini ri. Tukiona anakiana. Akejira stop. Ne thungu. Stop. Digwa na shop, kwa stop. Stop. Giroga makenyita kagoti ugo. Geja my son, imwana ina dogo yuana hiyo. Na imwana hiyo inabe, nicho na dena bia, daje na bia. Dena gidra ditua. Danywe mwe, dara hau shikoro, nicho na gejokia. Na jaje na matimuze utajiju. Dute amenya kujiju ndekwe kate. No dreji ya na godu nyabe. Agenya ruano kinya wono. Dara kejo begana na de rukiari. Kona no holide Mariana. Aya gere ko tigirau. Aniko. Mewani ko no bibi anakane mo ki ageja nao. Akejikia bere. Aiwa wanya ne ena weakness yade yorevi. Na ne kureke aragitira. Nena msani yake ni well amesan. Akejikia bere kuna mekora yali. Akeja kama yede akiwa my son. Attack them and they kill by suffocation. Mekara iwo wana ndikari yaro kama wanani ko mwero edi wa wati mo wa ga yoro attack and they kill whatever is ahead of you by faith. Ndio Kristo mwadhani vitu.